turathimitwo muno tonake mweshimiwa Onesmus Gogoyo ni mwanake onake wina miri yake guku Mukurwe-ini. Mami wao umete guku kwa bari ya Gachagua ya bari ya Gogoyo kuria Karundu agakihika na kou Maathai-ini, koguo agakiruta Maathai na kou na egatuika mũmbunge orona kou no umwe witu. As a matter of fact, ona mami wa Gogoyo na my father mathoma kirathi giki kuria Karundu. Mwakeigua Mukurwe-ini ni ya mau mutigeciria ni undu ungi. Mujumbe wothe wina miri thiini wa Mukurwe-ini wothe acapotaga Rigathi wa Gachagua, tondu muramenya ona ngurunga cia mau thiini wa Nyeri ciothe ire guku Mukurwe-ini na kuria Mathira. Ungithii kuria Mweru uthii guku Thangathi ugukora ngurunga ku cia mau ithu ni ithu mau iria yakia biu. Nikio Gogoyo ona mweshimiwa Meja kuria Kangurwe othe mari na kou no urume no shamba wa Mukurwe-ini na wa mau uri thiini wao kiarerio-ini mau egwitwo Gogoyo. Asante Mheshimiwa Kagusha. Your Excellency, Deputy President, watumishi wa Mungu, all protocols observed. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tusalimiane kama unaniona. Mimi naitwa Gogoyo Onesmus, mbunge kutoka Kajiado North, ukiwa kule Kiserian, ukiwa Ngong, mahali Professor Saitoti alikuwa mbunge, mimi ndio mbunge hapo. Nimefurahia kufika hapa Baptist Church, na mchungaji, ni baraka kubwa sana kuja hapa. Your Excellency, na moki gone Gogoyo ni ukaviwa agwashe. No tokwaranĩria. It is a big blessing to be in the Baptist Church. Wakati mchungaji alikuwa anatuombea, you know, you used a lot of words there, Martin Luther King Jr. And you know the Baptist Church, the Ebenezer Baptist Church, one of the things they did, apart from Martin Luther being the fighter for the blacks, was to touch on social issues in society. And the Baptist Church fought for the black man, fought for equalization, fought for education of everybody. And standing in this Baptist Church today is a big blessing to say that we can talk on social issues in a church environment. Na mimi, Your Excellency, Rigathi Gachagua, I am proud to be associated with you as the Deputy President. Na wakati umekuwa Deputy President, kabla kura ipigwe kwa bunge, tumefanya kazi mingi. You are not short of any deeds. Lakini kwa sababu Rigathi Gachagua would have been a problem in the future, ilibidi watafute namna ya kutoa Deputy President. But what shocks me the most is the silence of President William Ruto. Why were you silent? If you are not the planner, why were you silent? Why were you silent when Rigathi Gachagua was mob justiced by members of parliament and senators? If you're genuine, why were you silent? Si ni maajabu ya dunia? Unanyamaza kwa nini kama unajua ndugu yako anaumizwa? Then if you are silent, it means you are the accomplice or you are the planner. Si ni kweli? You must have been the planner or the accomplice. Lakini kuna siku inakuja na wananchi watafanya ile ambaye inahitajika. Number 2, just on one issue. You impeached the Deputy President. You got a different person to take over. The Deputy President is no longer working with you. We were attacked in Limuru, I was there. We reported in the police station, nothing has happened. Kenya is a civil state. We expect the Independent National Police Service to do justice to the Deputy President. And the silence of the National Police Service means a lot if nothing is going to happen in the next 7 days. Because any investigation in this country always leads to culprits being arrested. Why are you not arresting people who are seen on TV attacking the Deputy President, attacking his car? Lastly, I come from Kajiado. Na kuna mpango, Rais pamoja na Bill Gates wanasema watadunga ng'ombe zote za Kenya shindano.
kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ng'ombe zidungwe. Kama unadunga ng'ombe, dunga yako. Na Mheshimiwa Rais, you cannot force vaccination on people's cattle or sheep and goat without their consent. Haiwezekani. One, before you vaccinate, una vaccinate nini? Ugonjwa gani iko? Number two, why are you forcing it on people? Kama tuko na foot and mouth, mimi naendaga kwa veterinary na mwambia kuja unidungie ng'ombe yangu. Why are you forcing a special vaccine created by Bill Gates, funded 80% by the same person, na unataka kutuambia ni lazima tuchukue hiyo vaccine? Your Excellency, you want to introduce genetic implants. It is dangerous to the product ya maziwa na pia na pia hao wazungu wanasema hivyo, wao wenyewe hawadungi ng'ombe yao, wanasema ng'ombe ya Afrika ndio iweze kudungwa. Hiyo itakuwa ni sawa kweli? Mutigetekire ng'ombe cianyu ithecwo, mau nĩ maheni na ni uhoro wa ungumania. Tui hamwe gina hau. Nikienda kumalizia, tunaenda msimu wa Christmas. Mimi natakia watu wengine wote Christmas njema, lakini rais akutane na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Aya, asante sana Mheshimiwa Ngogoyo. Aya, asante sana. Lego break protocol kidogo. Ndirarikanio twina Mheshimiwa Nogari na Pemwa. Mheshimiwa Nogari geithia andu tu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Emojoi. Njĩtagwo atĩa? Nĩ niĩ njĩtagwo Evangelist Nogari wa kũrĩa Njanjo. Nĩmũkena nĩ wĩra ũcio? All protocols observed. Your Excellency, the Deputy President, ũrĩa niĩ ndathurire. Pastor Dorcas ũrĩa tũhunjĩtie nake mũno, Governor mũrata wakwa na mũnini wake na wabici yake yothe, na assembly yothe ya Nyĩrĩ, tũrarĩ nao nĩ njamba ya tũrarete Mheshimiwa Karũngo, tondũ tũtikũguoyohio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga guoya nĩkĩ? Kana mũrenda tũgũre guoya? Nĩ tũkiuma gũkũ Nyĩrĩ ningĩ tũgĩtwa kwa DCI ngĩmaima thutha. Mũndũ wothe wĩna Ngai gĩko kĩrĩa gĩekirwo our Deputy President ti kĩa ũmũndũ. Niĩ ndĩ ũmwe wendaga gĩtĩ kĩa women rep Kiambu na ndaĩ namba 2 na kura nyingĩ mũno 200,000 ma kĩndũ. Na Deputy President campaign-ire ũrĩa twacindanaga nake nginya gĩkampu Kiambu nĩguo mũndũ wegĩte na arĩ korwo waga kaũndũ kamwe tu kawega kamwe atĩ mũndũ na manane kaĩtuge mbere ya Ngai mũndũ wothe wonire gĩtĩ na UDA. Our Deputy President nĩ anyitĩrĩte minene mũno. Ndayanania kanitha nĩ arutire wĩra, anyitaga mũndũ ũguo akauga mũgatũthurĩra ũ. Na niĩ ndarĩ mũrengo wa Kenya Kwanza na kĩama kĩa Tujibebe. No ndiakĩgeririe na reke njũkire gũkũ mũkũrũ-inĩ tondũ ndĩronire nĩkuo rathoma. Ndũĩ no wonage atĩ andũ ta matakwendete. Niĩ gwitũ nĩ Rĩmuru kũrĩa njiarĩirwo, na nĩkĩo ndabuatire andũ arĩa othe maumirwo nĩ ũhoro ũcio thutha, tondũ gwitũ niĩ kũrĩa kwa Macani tũreranĩirwo na Gĩthii, tukareranĩrwo na Baruhia na Njaruo, kabira ciothe, na tutirĩ twarũa mũthenya ona ũmwe. Kwa hivyo nataka kusema wenye walitenda hilo tendo si wa Rĩmuru, acio nĩ andũ mekĩte atĩa marehetwo. Na no ngoma ũrenda kũgayania nyũmba itũ. Anake itũ mũtigetĩkĩre tũgayanio, mũreke tũthiĩ twĩ hamwe. Na mũgithi nĩ mũĩ mũgithi ndũrĩ ribathi kana ũrĩ mũgithi nĩ wekire atĩa? Na ndereva no na mũgithi nĩ wekire atĩa? Kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ nginya followers kwa Facebook metereire warie Januari. Ĩtiguo ugire ithuĩ ũtirĩ mũgambo ũngĩ tũrathikĩre nĩ wa ũrĩa waugire nyũmba citũ itikamomorwo.
akiuga marigiti ndigathamio, akiuga igoti nirinenehire muno twike atia. Koguo wiyumiririe, ithuĩ nĩ tũkũhoyagĩra, niĩ nĩ ndĩ ngurubu tũkũhoyagĩra, ona rĩrĩa kwarĩ kũritũ mũno twekagĩra kĩratũ kĩanyu, ona rĩrĩa mwarĩ thibitarĩ ndatũmbũraga gavana wĩ mũira. Mũthenya wa impeachment ndamũragĩra ngamwĩra nĩ tũgũtoria, nĩ kũrĩ na mwĩhoko igoti-inĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Ngĩhoria thimũ ngoria Gathoni rĩu ũcio nao, na nĩ mwarutire wĩra mwega na tũkũrũgama na inyuĩ. Andũ aya marũgamire makĩrega mbeca, tũmahũrĩre irũhi. Ici nĩ njamba citũ cia rũrĩrĩ. Mheshimiwa Ngogoyo, Karũngo wa Mũcomba, Senator Methu, tũtikariganĩrwo nĩ inyuĩ. Na toguo mũhunjia wauga, our father, ũyũ nĩ baba witũ rĩu wa rũrĩrĩ, ngoro-inĩ citũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta ha, wĩ ngoro-inĩ citũ, na gwitũ Rĩmuru wĩ welcome. Twagĩa na kahinda nĩ tũndĩkũhe karũgano, o tungata-inĩ ũndĩ kairĩtu wĩ ndiũ, twana ndahonoketie handũ, ĩ mũtui nĩ honokagia twana, tamaka tũrekereirio baba wa wagĩũka, tondũ ndandĩkĩtwo handũ kamũkawa, rĩu ndiendaga tũkome nja, ndatũheaga hau. Niĩ ngĩũka ngĩrwo nĩ ũracario nĩ thigari, ngĩnyitwo na ngĩtwarwo kwa DO. No acirire cira na kĩhoto, nĩ kaũndũ kanene mũno, tondũ nginya twana tũu nĩ twathire kũrĩa twathiĩte na atumia thoko, agĩtũhe GK na ndoi. Ũguo he connection ya Ngai. Nĩ mũririkanaga niĩ no niĩ ndĩ Mũrũri FM ndendagia the late gavana wa mbere wa gũkũ Ndĩritũ Gachagua na kĩama kĩa GNU, no mũririkane, na twamũhoyagĩra. Ũguo rĩ, kwĩna hinya na nĩ tũrakũhoera. We are praying for you. Thank you our mother, thank you. Ndikwenda kwaria ũhoro wa njohi. I have my brothers. Ministry o mũrarĩ nayo, Ngai no ekũmĩrũgamia. Gĩkũyũ rũrĩrĩ rwitũ rũtigũthira, na ngatũgũthira. Oyai moko ũguo na igũrũ muga tũtigũthira, tũtigũthira, nĩ tũgũtũra. Nĩ mwahe ngeithi mũthenya wa Juba, ngageithania, ngageithia ũ Maninyarĩ, Ngai amũrathime. Asante no ngari. Ũrĩa ũtete andũ muone mheshimiwa na MCA wanyu. Asante. Thank you.